Ambunge amwe magithiaga na mbere gwakiriria ndereti ya gutengemania mutaratara wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua riu atongoria ngwataniro-ini ya GEMA ni makomithitie methugunda maya makiaria na andiki a mohoro. Atongoria aya ni mamenereirie mikana iria ambunge makoretwo makirutira Gachagua ya kumuhagura, makigweta atongoria aya tandu AED riri matiganirie mabataro ma muingi uria mabatie gutungata. Bara ino irorereirio muthamaki witu wa bururi kana wa kirima-ini kana deputy president wa bururi witu wa Kenya Rigathi wa Gachagua. Bara iyo no irugame tondu bara iyo ni turona ndiri handu ina gitumi kana kihoto. We state unequivocally that Rigathi Gachagua is a son in our community, and those attacking him are pursuing their greedy, selfish interests and those of their sponsors, but not of the GEMA community in any way. Kumariria ndereti ino yayumiririe, President RUTO ndari aumukania murugamo wake uria wari mwandiki munene kanji-ini ya makanitha NCCK CANON KARANJA, akiuria President RUTO ataririe murugamo wake. Unless the president has okayed these attacks, the members of parliament should get on with their work and leave the deputy president to do his work. And if the president is okaying it, he should tell us. Weciria kurehe andu thirikari-ini ni wega, no ti kurehe andu thirikari-ini kweheria deputy president. Ica-inĩ ikuhĩ ngayũkano ya ateti nĩ ĩthiĩte na mbere kwarama gatagatĩ ka Mount Kenya East na Mount Kenya West. Atongoria makihinyĩrĩria ũyũ nĩ ũteti ũraiga ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatĩka-inĩ. The people from GEMA communities will consider those continuing to fight the deputy president and conspiring with others from other regions against him to be unsuitable and unworthy leaders in our community. Kuringana na ambunge amwe, mutaratara wa kũngania thaĩri iria irabatarania nĩguo gucirĩrĩra ndereti ya kuhagũra munini wa president ni wambĩrĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.